Jacinta Jerry Mũrĩithi nĩguo rĩu ndagĩciarirwo kũrĩa gwitũ no nĩ mwakĩigua mũthuri agĩtagwo Kennedy Mũirũrĩ Macharia na nĩho rĩtwa Kĩmuma riumĩte. Gũciarĩrwo rĩ njiarĩirwo gũkũ Nairobi itũra-inĩ rĩtagwo Kariobangi North. Kariobangi North nĩkuo Kabata. Twathiaga kwambĩrĩria rĩu natharĩ kũrĩa Mũrang'a na noguo twagĩkire tiga wa last born akĩrereirwo Nairobi kinyaga gũthomera everything. Ũcio nĩ mũndũ wa chips na kĩ no ithuĩ rĩu twagĩthomagĩra Mũrang'a County Kĩharo Division Gaitheri Primary School. Kũu nĩkuo Ndĩndĩnyoro akiumĩte. Na ũnini waku wakũhanaga atĩa tondũ kwanja nĩ watwĩra hau wakinya mĩaka 6 wanengerwo kũrĩ your step mother na ng'ano nyingĩ tũkorwo tũkĩigua cia step mother itikoragwo irĩ njega hihi to kagano kahũthũ tondũ rĩu rĩ njugaga kaba mũndũ akĩrerere mwana wake no rĩu nĩ wakĩigua rĩu we nĩ watho wagĩkora na rĩu nĩ twakĩũĩ ũcio nĩwe mami witũ na rĩu we wĩ mwana no mwana atwaragwo ũrĩa mũciari wake arakĩenda rĩu koguo nĩ kĩrĩa nĩ twakĩrerirwo o wega reke njuge tondũ wa father nĩ okaga every Saturday na agatũrehera kĩndũ gĩothe gĩa kũrĩa akorwo nĩ mabuku agatũgũrĩra koguo nguga gũtirĩ handũ twakinyire tũkĩingatwo nĩ cukuru. Wagi wendo ũĩ onokorwo kũrĩire gĩcagi-inĩ wagi ndiũĩ tondũ ngĩciarwo rĩ ndagĩciarwo mũciĩ wĩna ngari. We Gen Z ngũrũ. Rĩu niĩ ndĩ Gen Z ngũrũ ĩzoete maica. Haya ũgũcoka warĩkia gĩthomo ũgũkinyia gĩthomo hana ũgũcoka ũthiĩ. Nĩ ngũthoma primary level Gaitheri Primary School na njoke thiĩ secondary school ndokire gũthomera gũkũ Kiambu mwena wa Banana Senior Chief Koinange. Ndarĩkia rĩ tondũ rĩu nĩ wakĩigua ithe witũ akĩrĩ na tũindo nĩ ndagĩthire kĩrĩa gũthoma college gũkũ taũni Universal College ngĩka kĩndũ gĩtagwo sales and marketing. Ũhoro wa wendia no rĩu wendia rĩ hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana niĩ ndĩ mũbiacara nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ tondũ baba witũ ndarĩ mũthomu ona ndaingĩrĩte kinya natharĩ rĩu nĩguo atwĩraga na nĩguo kwarĩ tondũ kinya maratathi ma kĩrĩa ma KPLC rĩ atwĩraga niĩ ndirĩ mũthomu thomerai ũrĩa andũ a thitima marauga andũ a maĩ search koguo gũtirĩ handũ angĩakũheire ũndũ wa gĩthomo kana kũrĩa ũgũthomera. Rĩu rĩ my brother ũrĩa njokete rĩ nĩ ndonete arĩ mũũgĩ mũno akoragwo arĩ mũũgĩ mũno na mũno rĩ nĩ tawe hĩndĩ ĩyo warĩ ũtheri wa family. Koguo rĩu nĩ anjĩrire atĩ wekaga accountant ekaga account no nĩ akĩnjĩrire atĩrĩrĩ we ndirenda wĩke account rĩu ndarenda wĩke account take akĩnjĩra ndirenda wĩke account ta niĩ ndirenda wĩke sales and marketing. Nĩ andeithirie mũno thaa ici nĩrĩo ndĩrarealize nĩ andeithirie ndoka Kĩmuma no nĩ ndaiguire andakarĩtie mũno tondũ kosi ĩyo ndetha nayo wĩra ndionire ona ihinda rĩigana atĩa we nĩ ndarĩa cumbĩ ukona niwe wakũninĩire njata rĩu rĩ nĩ ndonaga njata yakwa nĩ ndonaga ndandwarithirie wega tondũ rĩu nĩ ndonaga kondekire maũndũ ta makonainie na home care na kĩrĩ hihi nĩ ngĩonete wĩra mĩkawa-inĩ kana hote kwĩrugagĩra gũtuĩka caterer wa gũthiaga magongona-inĩ. Rĩu ũguo no sales and marketing rĩ tondũ ndirĩ na idea atĩ nĩ ngatuĩka mũhũri wa biacara rĩ nĩ ndonire ndatũraga Brĩmaga my brother nĩ andeithirie mbaũ gũgũcoka kũgarũrũkĩra hawone nĩ agũteithirie na nĩ ngũthoma kinya njikagie magũrũ karai ũrĩa kweragwo ngĩthoma diploma ngĩka higher diploma
Ngietha wĩra we ũrĩa andũ mathiaga na kĩrĩa na kĩbahaca ũguo ndionire rĩu kĩrĩa tũmawĩra tũrĩa ndonaga rĩ ti tuo ndendaga tondũ ndendaga gũtuĩka sales representative wa certain big company no rĩu ndetha ũguo ndirona no rĩu nĩ ndĩrakĩtwo tũmawĩra twa commission kũhũku ũguo ũrĩa wonaga andũ magĩthiũrũrũka gũkũ bara insurance kũu nĩ thiũrũrũkĩte mũno town ndiũĩ kana kwĩ building ya town itaingĩrĩte hĩndĩ ĩyo we ũrendia kĩ insurance ndendagia kwĩ tũnyamũ twaheagwo twa toys ibũyũ indo icio ciothe nĩ njũrĩrĩtie building nyingĩ mũno rĩu rĩ no nĩwaigua tũrarĩhwo na commission no niĩ ndiendaga ũguo ndendaga handũ ndĩrathandũrĩrwo mbeca ciakwa ngacitara ciĩ baribari rĩu rĩu nĩ makĩnyendete mũno tondũ nĩ ndamendagĩria indo nyingĩ no rĩu ka commission karĩ ga igoto no nĩ ũraigua kĩmũrigo kĩrĩa waneo nĩ wakĩendia hwainĩ nĩ ũnogire koguo rĩ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wakwa wĩna wendia na andũ acio nĩ maranyenda mũno tondũ nĩ ndĩrendia rĩu ngĩcoka kũrĩa twagĩraga kũrĩa Bama ciĩ thĩnje rĩu rĩ ndakĩruta wĩra ũcio wa gũthiũrũrũkia ngũkũ rĩ rĩu challenge nĩ atĩ arĩa ũrathiĩ gũthiũrũrũkĩria ngũkũ ofici rĩ nĩ ahũtu na nĩ marona ngũkũ rĩu kwoguo magũkwĩrwo makombere kũrĩ o makĩrĩhaga no aingĩ makiuga ndĩmakombere ũgĩũka gwĩka atĩrĩ kũmetia mbia rĩ makwĩra ũka next time kwoguo amwe nĩ mandĩhaga na angĩ matiakĩndĩhaga na no thiĩte ngaruta wĩra Gĩkomba no niĩ Gĩkomba gĩtianjagĩrĩire ndendagia juice Gĩkomba gĩtianjagĩrĩire nĩ ndugĩte cabaci kũu Gĩkomba na ngacoka ngendia juice ya matunda fresh no nĩ ndarutire wĩra ũcio ũgĩũka ũkĩagĩraga ningĩ ũgĩthũka niĩ ngwĩciria rĩu rĩ no kĩrĩa no roho wa itũra no igua gwĩtagwo Gĩkomba nĩ gũkombanagĩrwo mũno gũkombana rĩu rĩ ũgakombera andũ amwe magakũrĩha angĩ makaga gũkũrĩha kwoguo rĩu niĩ ndaumĩririo Gĩkomba ũguo na nyambe ngũrie tũtanathiĩ na mbere hanini rĩ haha nĩ ũtwĩrire ũgĩciarwo wakora kwanyu kwĩna ngari kwoguo kwĩna indo wacoka wetĩkĩra atĩa kũgera moritũ mayo ũragerera ma gũthiũrũrũkaga gũkũ na ndarĩkia college mĩaka ĩtatũ rĩu kuma form 4 gwitũ kwĩna indo tondũ nĩ twagĩkora mũthee kinya nĩ arĩ na ma-high rise make kwoguo gũtirĩ kũrĩha rent no rĩu rĩ nĩwaigua kuma ũnini-inĩ rĩ thukuru nĩ mũtarĩtwo atĩrĩrĩ gũtuĩka independent rĩu gwakinya ndarĩkia kĩrĩa ndaikara gwitũ mĩaka ĩtatũ rĩ nĩ ndacokire my sister warĩ mũkũrũ our first born sister niwe wandĩkĩtwo wĩra wa agent kũrĩhagia nyũmba akĩhika rĩu akĩnjĩra handũ ha wĩra ũyũ tũterĩ ũka wĩke atĩa ũrutage rĩu kũu nĩ ahetwo tũrumu twĩrĩ na nĩ aheagwo mũcara rĩu niĩ ndambanĩrĩirie tondũ ndĩrenda gũtuĩka independent kwoguo maũndũ maya mothe marauma kwa mũciari nĩ ndĩrarĩa rent ndirarĩha na ndĩrakoma wega tondũ no aigua ndĩragĩũkĩra thaa ithatũ tondũ gũtikĩrĩ na ihenya rĩa ũtũũro no nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ndirateithĩka onakorwo tondũ mbia ti ciakwa nĩ cia mũciari ũretha gĩaku rĩu rĩu niĩ ndĩrenda rĩrĩ mbia iria itarĩkaga atĩ itarĩtaragĩrwo kana itarĩaraga rũhĩ rĩu kwoguo rĩ nĩ ndĩrona rĩu kwa mũciari nĩ tũrarĩa wega na gũtirĩ kũrĩha rent no rĩu rĩ ndarahe niĩ ndĩrenda kĩondo na ndarahe na wĩyathi wa kĩondo wa kĩondo ndina wĩyathi na mũciari witũ nĩ mũndũ warĩ mũrathime mũno otho nĩ akĩhurũkire na ahurũke ũhoro tondũ nĩ wakĩigua nĩ mũndũ rĩu ta rĩu kũrĩa Kamakis nĩ mũndũ wakĩrĩ na maĩka make na agĩthogora ũguo mathirikuota rĩu nĩ ndĩrona haha rĩ hagĩgakinya na nĩwamenya aciari a tene matigagaga indo ciao ũguo ndangĩagaire tondũ nĩ kwĩyũraga rĩu kwoguo nĩ gũtiga andũ ndaiguire baba akiuga atĩrĩrĩ broti ĩno nĩ yaku ĩno ingĩkua nĩ twetagĩrĩra ũguo rĩu kwoguo rĩ nĩkĩo kĩatũmire nyume kũu ngĩthiĩ haha ndĩrakĩrĩhwo mũcara wa 3,000 na nĩ wakĩigua haha ndĩrarĩhwo mũcara wa 3,000 ndahũta rĩ nĩ tondũ ndĩragĩthiĩ gwitũ kũrĩa hwainĩ ici nĩ ciaku cia mũhuko ici rĩu nĩ ciakwa cia mũhuko ndenda gũthiĩ handũ ndenda kũhe arata rĩu nĩ gwagĩkinyire ndĩ kanyũmba-inĩ kau rĩ
ngĩkĩambĩrĩria tũmawĩra tũu nĩtuo tũu twa ngũkũ nĩtuo tũu gũthiĩ Gĩkomba na kwendia iria nĩ nyendete kinya iria rĩu rĩ mũirĩtu rĩu githĩ ndaragĩthiĩ o akĩrucaga macho ngĩona ni tondũ ndĩragĩetha mũnyendi nĩguo rĩu gũtirĩ ũthũire kwendwo gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo na twĩragwo gũtirĩ mũndũ ona mũini wa rwĩmbo nĩaugire gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo rĩu niĩ nĩ ndakĩonire kĩrĩa ndĩ wĩirĩtu-inĩ nĩ ndakĩonire ũrĩa ũrakĩnyenda tukiuma kũrĩa twaikaraga tũgĩthiĩ mwena wa Kahawa West one bedroom na nĩ twagĩikire ũhiki no thĩinĩ wa ũhiki-inĩ ũcio rĩ mũhunjia augire atĩrĩrĩ ũrĩa watũnyitithanagia Jacinta ndagakuhanĩrĩrie na aciari ake tondũ akuhĩrĩria aikara kũrĩa aciari ake marĩ rĩ arĩtũraga kwao na nĩma ndahĩtĩtie rĩu ndamũthima ũguo na ndurumeni ya kĩroho nĩ ndonire ndahĩtĩtie tondũ harĩ my sister mũkũrũ wakuhikĩte hakuhĩ na haitũ agĩraga irio na dish handũ aruge gwake rĩ tondũ gũkũ gwitũ nĩ kũrugirwo irio nyingĩ rĩ rĩu acigĩraga hwaĩ-inĩ aumĩra wĩra thaa 2 agĩraga hwaĩ-inĩ agakĩoyaga agathiĩ makarĩa na family rĩu koguo rĩ nĩwona rĩu mũndũ aboraga sister yake koguo ona ningĩonire nĩ twathĩnĩka twĩna mũthuri rĩ ndiacokire o kũu rĩu rĩ akiuga atĩrĩrĩ mathiĩ handũ haraya nĩgetha mathĩnĩka rĩ ndagokage kwao magũrũ akabanga karugendo arathikwa koguo gũthiĩ kwanyu ti atĩ nĩ gwĩciria reke ngũthũke rĩu atĩ mathĩnĩka makamba makarĩa matharũ niĩ nĩguo mũhunjia njĩirie rĩu niĩ nani ngĩgĩkĩũma na kiugo kĩa mũhunjia ndiacokire mũciĩ na twathĩnĩka nĩma twakĩrĩaga matharũ rĩu rĩ ndiakĩhikio nĩ Kennedy Mũirũrĩ Macharia Kennedy Mũirũrĩ Macharia rĩ nake nĩ agĩthomeire hĩndĩ ĩyo ĩretagwo Polytechnic nĩguo athomeire ũkĩrĩa technical engineering ũndũ ũkonanĩtie na maũndũ ma thitima macio mothe rĩu rĩ niĩ nĩ ndatũraga ndĩmũthaithaga ndirenda gũikara nyũmba itakũruta wĩra tondũ my sister arĩa marĩ akũrũ akwa rĩ marĩ very hard working nĩ marutaga wĩra koguo rĩ nĩ mataraga mbia ciao njega mũrigo mwega nawe haweteire mũthĩa tondũ niĩ na ũrĩa mũkũrũ kwĩ hĩndĩ anjĩraga thiĩ ndĩmuoere kĩama kĩa 500,000 rĩu no kĩama rĩu koguo rĩu nĩ anicharinjaga mũno nĩ anicharinjaga mũno rĩu rĩ ngĩkĩra mũthuri niĩ rĩ niĩ ndirenda gũikara nyũmba ona hanini ndirenda gũikara rĩu na gũkĩhana ta tũrakararania we kinya agaceragĩrwo kũinũka tondũ ndarĩ na mbia cia kũnjigĩra wĩra na inegene rĩrĩa rĩaingĩra nyũmba rĩ agĩkinya wĩra nĩ rĩ ndĩramũria wĩra waugire atĩa na nĩndĩramenya ndakĩrĩ na mbia cia kũnjigĩra ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ ũnjigĩre wĩra wa makara akorwo nĩ kwagĩte wĩra ũngĩ koguo nĩ ndamenyaga ingĩambia makara ndarĩ na imani nene mũno ingĩambia makara na nguni ĩmwe kana igĩrĩ rĩ nĩ ngacoka ũgathima ma mĩkebe hau nĩho ngwambia no nĩ ngacoka ndehage makara na rori yakwa rĩu kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ kĩu rĩu rĩ akĩnjĩra wĩra wa makara nĩ mwega no niĩ rĩ koci ĩrĩa njĩkĩte rĩ na ũrĩa ndĩrona taũni rĩ kwĩ wĩra ndĩrenda tũige na agĩkĩnjĩra wĩra wa security product no rĩu ndiakĩũnyitaga ndeciragia nĩ security aya makĩrũgamaga mĩrango-inĩ ndiakĩũnyitaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa onire kanyũmba rĩ gatũige wĩra karĩ harĩa njugaga junction-inĩ ya Kamae Road Gaborone Road building ĩtagwo Nyandarua House agĩũka mũthenya ũmwe tene akĩnjĩra nĩ ndamahoya maku Ngai nĩ amaigua nĩ ndĩronire nyũmba ya rũciũ ũkeharĩria rĩu thiĩ nguonie harĩa tũkwambĩrĩria niĩ rĩu ndĩcirĩtie atĩ nĩ gũkũ thĩ rĩ ndũĩ rĩu thĩ taũni wĩra nĩ ũgĩkoragwo ũrĩ mwegega niĩ ndambatirio second floor room 207 karumu kaigana kĩoro na noguo gagĩkorwo kahana karĩ cioro karĩ karũnji kĩoro na bafu rĩu karumu kaigana ũguo ũrĩa ũngĩnyitithania kĩoro na bafu
agikinjira he rumu nino no ndirenda kumuraga ngoro tondu nwaigua nitutindikanite karugendo ndirenda kumuraga ngoro ngikimwira ni thengiu ngikora ni athiaga masaiti muno koguo ri indo iria ciaregwo ni andu kana matigarire andu aingi macikagia dustbin ni magate no riu ri we ni okaga nacio ni ehoyaga agoka nacio riu ndakorire maindo macio makuru na kimbu ndaririkana wega ndakorire kimbu 14 nduka-ini iyo na agikinjira riu uyu niguo wira na nie ni ndakuigira wira na ningi kimwira ndirenda kumuraga ngoro no ngoro yakwa ena kimako kinene yani ngoro ndirithikite we nduri hau no ngikimwira ni thengiu tondu riu ri uria ndirakwiraga riu ni ndona ni wahingiria riu ri ugucoka ikane ate na wa ici uru waciona mbere yo ndiri ndaciona riu muthuri riu anjira atiriri riu haha ni worikaga atia urikaraga riu nie customer okari ukahurira thimu ngakwira akwo ni waya anjiraga ndutanie waya icio kwi imwe twitaga foko ati ngatara tuwaya riu no nginya ngiuririe ni warutania waya ndikendie 8 ko na niyo wa foko anjira ni watara tu strip tu ngamwira ni ndatutara uguo niguo ndutire wira through phone tutikarire nake wothe riu ngimenya kimbo riu ona ngimenya gucinyita riu ngamenya ino rito riu kinya handu ndoraga kindu uguo ngakimenya kinya riu tugiikara hau 207 nake ni arathima site na arathie cibarua agoka na 5,000 no riu urekire ri by that time ona riu he's a very hard working man ni athiaga site akanyitaniria site cigana 5 agokira okiraga akoragwo mite nyumba thaa 11 agathi site ya mbere akamirikia thaa 3 no na mwene ni amukora kuu mwene githe ndamuona agacoka akauma thaa 3 agathi site ingi akauma thaa 6 agatigirira gitonga ni gioka na kia monana wira agacoka akauma ingi akaumira thaa 9 agacoka akauma ingi akaumira thinacara na ingi gwi kundu aguthii utuku ariumira thaa 3 riu uguo riu agathia goka 2,000 1,000 3,000 10,000 5 riu gugicoka gugithie hena kambuni uguo nona riu uria turerutaniria na nie mutumia ni ndirakihoya na ngakiramata kiria ndareherwo muno tutiahuthagira no ndungi hindi o kwari gwikira stoko kana 12,000 ni stoko ni agikiambiriria kuheo wira ni makambuni uguo manene akiheo riu tubesa tugagiuka tuingirite ukona ni twaguthangi muko ni twagwiragwo kuringa mukuyu 30 rucio 40 gatukana ko karathi kaiyurite oguo agicoka riu akiambiriria kuheo ngiri electric fence toru tudiraga na CCTV camera electric fence fire product access control intruder alarms na indo icio ciothe na indo cia thitima na indo cia solar ona rada na tools ni twendagia agithii uguo agathii aringite mukuyu uria turakihoya Ngai no me Ngai enda mundu no uria aronania kio kia wira wake na kuuja agathii riu akaheo kilomita 10 kilomita 3 agathii riu akararaga mutitu mweri mugima ndiramuona riu ri ndauyo kana tubesa o tutheru riu ha riu kiondo ti gugitara wega ta wega na niwe mutari ni mutari tondu riu nie na ni ndirakimuia ni kuramata wira na ni waigua riu haria nyumite gitumi kia namate muno wira ri ni waigua challenge iria ndiraheo ni my sisters aria akuru ni waigua kiondo kiria ndakwira ndamataragira riu ona ni ndiraigua na ni kiondo kiu ingi gitara ri tikioru riu ri ni akiumagira na pick up yake jiuru agagicoka murigo ucio naguo ni wacoka acoka na pick up empty twi ha 207 ri twaiyuria nduka na no ndambiriria riu haria andwarire ri ni twakinyire mweri wa 7 tukiremwo kuriha karumu kau twakarihaga 7,000 na ni ciarema hari na mukawa right opposite Nyandarua House he building itagwo Pwani Guest House although ni turi na nduka kuu itagwo Kema hari na mukawa wahinguragwo etagwo Pwani Guest ngimwira ri tondu biashara ni yare mwire ndakwirire unjigire ri na ni wetikirire kunjigira ri ndingi ku blame ni reke thi mukawa uria wahingurwo ndihagwo 4,800 handu tondu ndirenda kiugo gia gucoka nyumba
Riu ri oho ri tukira uria wekite ati uria wa tukomborithitie hau ni wi tauni riu gukire maundu maingi twacokire kuria raici uyu turihagia 7,000 ri ni broker riu ri tukimwira atiriri turenda kumucokeria karumu kau 7,000 ni ciarema na ni ho riu challenge imwe ya andu a wira 7,000 ni ciarema agiuga riu nie nani nini ciaremete tene riu gwika oguo tuguthi hari mwene nie nguga we wi cousin yakwa ndauga wi cousin yakwa ri mwene ari murihagia 4,000 hau riu niho kimuma yagire kuhingirwo ingiahingirwo hau ni kuremwo ni kuriha rent ya 7,000 twikiona atiriri 4,000 ri ona muthuri da kibarua giake kia o muthenya heo 2,000 ri rutiariha arafu riu ngithoma kanitha witagwo Jesus Winner Ministry kwa bishop witagwo Edward Muwai riu ri niwe warathite ati ni tukahingura wira riu ri nie nani ri riu haha kinya mieri 7 ri ngienda kuga atiriri bishop ni arathire kana Ngai ni aririe through bishop riu nie ndikuhinga wira uyu ogu ndarathiirwo reke njoke kuo I inquire from God itoria andu atene na mbere ka tutirathie na mbere tugothi na mbere sawa murenda tombe tukirio hanini tugicokereria tunyitanire na mundu gwitwo Jacinta niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Kimuma Engineering Systems athondeki a maundu megie thitima ngiri cia thitima undu umwe na CCTV kamera cio gitiri na maundu matiganite aratuhe thabari yake ya muturire na ningi uri wa biacara Nairobi uhana atia ndiracokereria tugathie kuraya kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari githomo-ini urimi-ini wonjoria-ini ugima wa mwiri o hamwe na uteti na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarira-ini ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. mimi ndio sheria mfalme wale Muratu. Who will be left standing when the last bead falls? Shanga Season 2 starts Tuesday 22 April at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV channel 163 and GoTV channel 3. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Mwirori mwende hori ngini ndacokereria turathie na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Jacinta murugamiriri munene wa Kimuma Engineering Systems Limited na tugicokereria riu watwira no wacoka kwa Bishop Edward Muwai kumuria kana no tuguthie na mbere ni toria ndungata cia tene ciekaga Sauro githĩ matiathiaga ku inquire from kiria kwi ndungata cia Ngai prophet uria wetagwo Samuel riu nie ndiagiteire uguo noguo ndagĩikire
ndungata ya Ngai ona hindi ndia njui augire wewe tondu ndakihunyukite kuhunyuka ndiahanaga uu ndari muhunyuku ona guthina iratu imwe cirainama ona muthiire ukarema guthie ni thina niguo riu ri anyona haria murango-ini akija we mama riu aririe itamwirite uria ngwendaga kumuria hiyo kazi mnataka kufunga uambie bwana yako musifunge hiyo kazi Mungu anakuja kumbariki na kumletea pesa na mutaenda bari sana na itakuwa kazi kubwa sana nire tondu kiu nikio kiugo kiria ndetereire ri ni no kuma ndaumire kanitha ngira muthuri twerwo wira uria turenda kuhinga twerwo tutikahi Ngai ni aroka ni agututumanira atuhe mbia na wira ucio ni guthi na mbere niguo kiugo kia mutungatiri ri kiarumirirwo ni hinya wa Ngai 207 ri wira ri kuma hau ri gutiri handu ri twagire na struggle tukihota tiho ri masaiti maraumira kinya ma kilomita 3 ma kilomita 10 wagayoka na kiondo kiega wira witu wari kuorera nduka gutiri undu ungi ona nguo tutiaguraga tutiariaga wega tutiambire gucenjia maica maitu twarioka one bedroom tukiororera gatuka karia kinya riu gakiyura pio gatingiganira andu ana riu ri gatuka karia ri gakigia maguta ma Ngai tugigithukuma riu ri tukeragwo ni andu atiriri tume gatuka-ini kau riu ni twahota kugokombora store ingi nene rumu 204 ya kuiga indo tukerwo tuthie store-ini yo 204 tutige gatuka gaka riu na tondu niho customer marenda ri na no ndirambiriria ni ndatukania haria nduka kuremagira ri ndambiriria kwendia soda na mabansi ni mathigonji mariho na mai na thuiti na ma scratch card ngihurithania ciothe riu muthuri akambiriria kunegena ati ndamuthukiria wira ndamutukaniria indo cia thitima na indo icio no riu umuthi tutikiendagia indo icio no acokire kuga ni thengio tondu indo ici nicio ciahotaga kuriha rent iria nacio mbia iria ciothe okaga nacio ni gustock riu ri nigetha Ngai aturute haha tondu naho ni hagirire ri na ni turareherwo riu makastoma marunda makirishua maraikara kametho kau makauga mama tunakurumia no menye indo ciothe ni kugira ndirathie mbio na ndiri ndirandikana ndiratengera oguo ta imagine njigite itonga cia runda na kuria kungi kunene umagirire indo ndukengi na kuria nakuo ndirathi ngakora raini na no makunjeterera magija mama tunakurumia tukimbia ndathiaga ihenya makinyenda ni undu uria ndirathia ati ndengerete na ngamera tu wakae hapo kila kitu kiko sawa riu ri ni turerwo ni mafundi ni customer itu aingi muno maratwira tuthi nyumba iria nene tondu itonga ici ni ciratha itonga itiratharau no ni marona tara maratharau gatuka gaka tondu ni kanini riu na ithu turaregera ha tondu turona maguta ma Ngai haha niho aitiriirie haha riu gogo gutie kindu kingi giatuma tutikaume hau riu ri ni twagikinyire handu Ngai agitonya thiini witu uria Ngai aragiria andu turute indo icio ciothe twake bakara nigetha murigo kirima giki gi haha thiini tondu ni kimiririma kia indo ri tugithece kuria riu tutiagithamiirie indo thito na niyo 204 riu twathi kuria tondu thito ni twamiekite wega ri mafundi matuheire mukana munene mukirudi pale hatutakuwa tukipanda huku Nyandarua House koguo ni ona riu twarutwo ha by force by fire tondu Ngai arenda othoeremu na ithuire maitho maitu marona haha riu hau niho twathamire tugithie room 204 room 204 ni kuga atiriri ona andu 50 no moke maiganire riu hau niho riu naho riu Ngai atuthamie hau nake agituthegeria hau o hindi yo ri tukigia na thito citu kuria Kasarani na tukihingura duka yari building itagwa Eden Plaza tugicoka riu turamirehe duka yo mbere building tukiona kinyumba kinene muno ki building mbere hau kiria Kasarani hau ha borithi right opposite kirigani wira witu riganitie na Family Bank ya Kasarani o hau ri tuithiete oguo ri riu ni kwagirire ni twahingura duka ingi itagwo Kema Pwani Guest House tuikarite oguo ri o tuthiete ri na challenges cia biashara tukihingura duka Montana Mall na Gabironi twacihinguraniire CCR na riu area riu twi nayo thaici o ku Nyandarua House duka nene muno showroom na upstairs Nyandarua House ground floor na riu ri no atuhe thabari ya kuma wagi kure mone kure rent ya 7,000
nginyagia gukinya ni mwagia na matuka mari mothe makiria matuka 7-8 kiria matuka 6 no na macio 8 no tugukinya no megukinya riu ri uhotete ate kana muhotete ate ku balance tuiguaga ati andu mangiambiriria matari kindu mbeca cioka no mari bia kuguthana mitwe ta mutumia uhotete ate ku manage gukorwo hau ri biashara ciaku ni cihandite mucie waku ni wihandite ta mutumia kiria muno gitumite ngorwo ndihandite oguo ri ni kuiga Ngai mbere na gwitigira Ngai na gukimenya Ngai niwe waheire muthuri koguo ri tugika mohiki kana na andu aria makihikanagia wa mabebe-ini ri twiragwo gutikage kindu kingi mutigithukania tigo Ngai akorwo hau gatagati no tutigekire mbeca tondu twekira mbeca riu muthuri ni wagika atia ni wakihana tota kumutia riu ri ni undu wa haria kinya tumite tondu twagithia na mugithi ri mugithi twathia naguo Kahawa West mugithi ngari ya mwaki tiwe wa Mombatha uri othio gikwamaga wa mwaki twathia naguo twarihaga ciringi 30 na tutingihotire kuriha kiria ciringi 200 maguka tauni na gucoka na ni ithui hindi yo twarokaga tauni tumikawa-ini turia twendagio nduma na cai na tutinaroka ati ni undu uria twina customer ni undu wa kwepuka makiria uria fair riu ri ni riu ni undu wa gwitigira Ngai na kumenya Ngai no na muthuri no ngamuhe gitio na ciana ciakwa bado ngacihe gitio ta mutumia wi biashara-ini ni moritu mariku mundu atunganaga namo na makiria we riu nduri biashara-ini ya kunengera na indo wi maundu-ini ma technology mutumia ri maundu maria riu mathinagia atumia kana ona andu othe ri riu tita wambirie wa biashara uguo na mutiri na kindu ta kuriha marenti uguo na gukorwo riu ndurahota kinya kwandikana na arafu ri na umenye riu no nginya wiime tondu umenye mutumia ni endaga gwihumba wega riu ona wona nguo ekiriruka uguo ndungigura wambite kwiima gucokaniria nigetha mwambe mwake biashara na mugure ngari iria ciku facilitate wira uyu uthie na mbere na tukiamba tugikara ka 1 bedroom tugicoka tugithamira 2 bedroom no ni twagicokire kuhota riu gwaka gwitu gwa guikara riu macio ni namo mathina maria riu ta ma technical ri ni mutumia gukorwo uria waigwo wira-ini ucio wa technical ri ndarenda guthoma riu ni ndendaga guthoma akorwo ni ta kindu ngamenya features cia kindu kiu kihana atia gitestagwo atia ni ungiangorire ngitest tondu riu wari watho wa muthuri wakwa ndikendie kindu itatestite koguo kindu kia mbere anjuragia ni utestire kina tondu ndirenda bundi ungi agutekere advantage auge ndona mutestira agucokerie ndirenda mugaikara hau na kamera igikuoyaga nigetha ngikana coki kindu kiri ari ukamurutira ukamuplayera ki back ndinakuonire riu ri challenge ni riri ni ukorwo wi mutumia wira-ini tocio na ndurenda guthoma kinya umuthi no thomaga na ti guthoma ati githomo gia guthie thukuru kwenda kumenya kindu giki giokari kihuthikaga ati na guturana na uria mahinda maracenjia riu yo kwanza githomo kiu nikio gituteithagia tondu riu mahinda macio wari maundu biashara yathiaga uguo na riu uria iracenjia ni nyenda gukorwo ona ko ndiri haria over the counter ni njikarite over the counter muno no riu ona korwo ndi haria ndi office ngoragwo ngithoma uhoro wa technology kindu kiroka na uria hena ma engineers duka-ini yakwa ni ndimoragia this and this madaririe uria irathi na mbere kahinda karariho ni tuonire hindi thirikari ya hithukiire onjoria maundu ma thitima guku Nairobi na maundu macio magicokia andu aingi muno na thutha na hihi kuri undu cenjetie nginyanagia haria turi maundu-ini mengi thirikari riu ni ona ihoya riakwa thirikari ni wetwikite threat ya biashara ini riu tondu riu andu maragitumirwo andu a KRA na riu marona tari andu a biashara marathukiria no ngirora thirikari ikiingira ri ni ingirite na mubango uyu wa bottom up riu hindi ria wahinyiriria muhuri biashara ri especially haria turakamatirwo ni indo cikiingira na gutinda tugitumirwo andu a KRA o hindi kinya mirigo warihire ori ukona ni marakwira ati ndwarihire ni marakurehera ithabu riu ri
ukona undu ucio ri ni watuma andu aingi muno aria mangituma bururi wa Kenya wiki ati uinuke ri ni mahingire mabiacara na matinafinga tondu wa customer kwaga ni undu wa murigo wa KRA gutinda ugitumagirwa andu kiria ati ndurihite magoti angaki na mirigo yaku ikiingira arabu riu kaundu gaka nako gokire ati kinya mirigo ati uria andu riu andu a biacara manyitanaga makarehe murigo ri ni riu kaundu kau koragire uhoro ucio wa bottom up tondu mundu umwe ni ararehe murigo wa 200,000 uria ungi akarehe wa 100,000 uria ungi akarehe wa 50,000 makayuria container riu andu acio othe ni kuhinga mahingire mawira na riu ni njire thirikari atiriri hindi maroka ku attack kana ku affect andu aya biacara ri makoragwo maki affect kinya mundu uria uri nyumba tondu angikorwo murigo ni wa wongerera taxes haria ringiriro ri no githe ni ndiagura githe to nginya ndendia na githe tutiongererwo ithuothe no uroka kugura ni Wanjiku uroka kugura goguo ri Wanjiku ni wokuithitio ki murigo uyu ni warariha igoti na kinya gukagia na thina tondu uria twendagia indo miaka ewe rariho thirikari hindi ria yari ya Kibaki ndui nirio hindi iyo reke ngwire nirio biacara cia inuka muno na nirio waiguire tariu hindi iyo ri nirio thimu ciokire na njira nene tuthimu twa raithi nirio undu uyu wa motorbike waumirire iyo riu yari bottom up real na nirio kinya uhoro uyu warire wa tuk wamirire biacara nirio guku cia shika Gikomba Kamukunji Nyamakima na Ruthuri hindi iyo biacara yashikite na kinya wina 50 ni ungiarehire kamurigo gaguhe kinya faida maita matatu na niho anake anini mekire ate koguo riu ningi hoya thirikari tondu muoroto wayo tondu riu githe ndirakigwa makigweta muno bottom up aiko ni marenda gwika bottom up o haria ringiriro ria indo ri manyihie taxes nigetha Wanjiku uria wi nyumba ri ahote kugura kindu na raithi na nigetha onake ahote kwendia na hihi ta huri biacara ni tuonaga ikundi itiganite cia wonjoria a sector itiganite kana ukaiguana ni barabara na kana andu a indo ta thitima kando hihi ni muheagwo mweke wa kwiyare tari ni kurarehwo mutaratara wa finance bill ya 2025-2026 ni muheagwo mweke wa guthikiririo mawoni manyu tondu inyu maundu mari uka gukomera ri na ni inyu muria ground hana ni muhoyagwo kirira ni ndire ndona tigori wo mutungatiri murarehire mahoya hau Ruthuri ri ni ndire ndona tugitwa ati tuheturio mathina maitu na no twende muno kuheana mathina maitu tondu no igwa murigo kwanza wa taxes na ungitwika ati uraroka nduka ugakoraga andu a KRA magwetereire ri riu ungiigua atia riu goguo kaundu kau gatirakenia andu a biacara ona hanini na ni andu othe matarakena no ni twirega kuona KRA yathurirwo ciamani mweru wari governor kuria Laikipia Nderitu Muriithi na akiuga riu na thirikari no gwekoretwe kiuga marenda ruhonge ruru rutige gwitagwo KRA authority itwike services ya kuheana motungata riu ri matire marakinyanirio horo ucio wa kuheana services tondu ona thaici ona ungithi witwite wi mundu wa KRA uthie na kunya makimari ukuona andu othe makihinga matuka na kinya riu andu makahana riu ni maragia na violence ona ungigikora wetereirwo niki kingituma angikorwo ni urakihe services cia andu aria wega ri magigweterera kana mahinge matuka agikorwo uri ithe ndauga ni maratuhe services njega niki kingigituma uguo koguo na njira nguhi ni ahinyiririe thirikari ni irahatiriria ahuri biacara na ni uhoro ucio wa bottom up ko ni ona ndirauga atiriri biacara mikiria thirikari ona nitige gwika kiria campaign nyingi ni huthire yo bottom up matwiriire miaka iri ni miganu ya kuingira biacara-ini magoti maria mahinyiririe andu meherio nigetha uria wi haria thiri ahote onake kuhingura gatuka gake no riu urakiri handi uraiguaga ati kinya ati murugi wa mandathi ni arerwo arihe igoti murugi wa mandathi ta imagine mundu wa boda urekira boda yake kiria maguta ukaigua nake no aretio igoti how ni riu ri that ni koguo ni turarigwo this bottom up kona ni meke campaign yao through ritwa riu ona tutire handu tungirora hangi yes
haya nä å horo må ritå na nä tå kwä hoka nä å gå korwo å gä kä må rä kwo na njä ra ä rä a yagä rä ire tondå nä ma andå nä matetete biacara nyingä nä ihingä two na andå marenda kå igithia gå kå bå rå ri-inä kuma na rä u biacara ciahingwo rä nä å korwo raingä ha ya å rathi må ndå wothe kinya rä u Thika Road gå tirarä na å kora mä aka ä rarä ho no rä u ndå ngä thiä å hingå rä te ngari gä cicio å rä a andå marathiaga makä kaga atä rä era ndå ngä ka ona wakuona å hingä te gä cicio thimå ta ä no no ä gå kinyä rwo nä å ndå wa kä nä tondå rä rä imwana rä nä ciagire wä ra na kinya gå kaingä ra maå ndå ma å maraya må ingä kinya no kuo raigua kinya andå mareka waganu marä ihiko-inä tondå mbia nä ciagire no ko thirikari ya kamin å guo itanya rä ao rä u ndiå kana nä kå divert å rä a divertirwo macoke hau nä ho hangä honokia bå rå ri haya reke tårore rä u å horo må ndå å renda kwambä rä ria biacara ihinda rä rä makä ria må irä tu må nini toguo warä å kä ambä rä ria å ngä mwä ra atä må irä tu må nini ngä mwä ra atä rä rä biacara ndäambagä rä rio na mamirioni ma mbia biacara yambagä rä rio kabiacara kanini o ta å rä a å iguaga kä aga kä a nyoni kä akagwo na karwaya kau kamwe gä gacoka gä kaya kå igana gä kaya karwaya kamwe gagacoka gageka atä kana ona mwaki rĩ wakagio nĩ kanyamũ kanini mũno kamũgwĩ ga kĩbiriti rĩu koguo rĩ mwanake ũrenda kwambĩrĩria wĩra ndageterere atĩ akaheo mamirioni kana ngiri magana mbia icio nacio rĩ hena mawĩra maingĩ mũno angĩambĩrĩria akorwo wĩna ngiri 10 ngiri 5 hena mawĩra ũngĩambĩrĩria mwanake angĩambĩrĩria agathũkũmaga ngiri 5 na anake rĩ yani na kawĩra kau gathi gathegete rĩ no uthi sako-inĩ fulani ukaheo kana ona gĩtatĩ-inĩ ĩno ĩtagwo money banking I mean table banking no uthi hau ukaheo gĩtatĩ kĩa ngiri 20 ugacokia we wĩbange biacara yambagĩrĩria ũguo tũbeca tũu tũnini ũraira ngiri 5 ngiri 10 ngiri 20 kũrĩ biacara ũngĩambia hau Ngai acoke akũhe ũgĩ na strategy njerũ wĩkore rĩu toguo twambĩrĩirie ũguo tũthiĩte nginyanagia rĩu nĩ motungata marĩkũ mũraheana kũrĩa gwa Kĩmuma motungata marĩa tũraheana rĩ twendagia indo cia CCTV camera na indo cia electric fence na tukendia indo cia fire product nĩ kumĩrĩte mĩaki na njĩra nyingĩ mũno na tukendia indo ici ciĩtagwo access control mĩrango ĩno wonaga rĩu kinya mabiacara nĩ tũramekĩra mĩrango ĩno ĩhingũragwo na gũswipe card kodi na kĩara tũgacoka tukendia indo ciĩtagwo intruder alarms masensa mekĩragwo thingo-inĩ mĩrango-inĩ na matirica-inĩ no tũrendia indo cia solar product nĩ ũndũ wa mĩena ĩrĩa gũtarĩ thitima kana mũndũ ũrakĩenda gũgĩsave ũguo kana ũritũhĩirwo nĩ ngarama ya thitima ta rĩu mĩkawa-inĩ ũguo no gũgũgĩka atĩ na arabu nĩ twendagia ladders tools na indo ciothe cia thitima na quality nayo nĩ kĩndũ gĩkoretwo andũ magĩkĩrwo na mathĩna maingĩ gũkĩrĩkana kũrĩ na indo nyingĩ irakinya gũkũ ona he riboti ĩrĩga kuonania atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mahana dumping site ya indo iria itakinyanĩirie ikĩro hihi quality ya indo iria mũraheana hana indo iria tũraheana rĩ nĩ wakĩigua rĩu andũ maumĩte thĩna-inĩ na makinya marĩa Ngai agĩtũkinyithĩtie tondũ njugaga nĩ ma Ngai na ngakiuga ngumo na ũgoci cigĩcokerere mwene ndũngiuma ũkorwo waumire thwiti-inĩ wendagie scratch card na ũkendia soda ũcoke ũgathiĩ ũguo tũthiĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩtagwo quality na ndĩraria ũguo ndĩna ũcamba mbere ya client yakwa customer akwa na mostly mabundi bundi ndũngĩmũhenia tondũ nĩ mũndũ mũthomu na nĩoĩ kĩrĩa ũrendia koguo ona mangĩũka Kĩmuma rĩ nĩ moĩ quality itũ tũtiateire kana we nĩ ũke wendie umbuthĩ waku wendia umbuthĩ waku we warĩkia kũhenia andũ rĩ ndũkamahenia maita maya nĩ rĩmwe tu we woka indo iria icio tũrendia wendia umbuthĩ ũhenia andũ rĩ ũgũtũtiga o kĩharo nĩ ũndũ wa kiugo kĩ quality na ta mũndũ nĩ kĩĩ gĩgũtongoragia ta mũndũ rĩ niĩ hakwa ndongoragio nĩ Ngai na nĩ matũgĩkinyaga matuka-inĩ maitũ nĩ tũhoyaga Ngai na kwendia indo ciĩna ũigĩrĩrĩku na kwendia indo ciĩna yani tugaga discounted prices
na gukorwo niri turi andu andu na tutite our customer ni tugaga biashara ini tugaga atiriri customer is always right ona ngiuka kunegenie ri tondu nyandikite anake ri ni ndimeraga wona mundu arakarite ri tondu mutigũikara nake thikũ igĩrĩ rĩ ri tondu ndagĩka 30 reke anege ni acoke akwehere ndugatinde ũkĩmũcokeria we kĩrĩa arakũria ũkamwĩra no ndugatinde mũgĩũkanĩrĩra atĩ mbara na nduka-inĩ ciakwa hatirĩ haumĩra ngũĩ kana mbara na ndĩraria ũguo ndĩna wĩigĩrĩrĩku ndĩna ũcamba itagwĩtigĩra rĩu ithuĩ tũnyitaga kana ũkire ũrĩ mũkarakaru gwakĩmuma nĩ ũkwamũkĩrwo kana ũkire ũrĩ mũkenu kana ũkire ũrĩ mũnogu nĩ tũgũkũhe gatĩ tukĩrĩkĩrĩria werora mĩaka ĩngĩ 5 mĩaka 10 yũkĩte hihi kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ Ngai angĩkinyanĩria mĩaka 5 rĩ mĩaka 10 rĩ ndĩna vision nyingĩ mũno no nyende kĩmumo na wetambe ta mũrĩo gũkũ bũrũri wa Kenya ona nja wa bũrũri na maũndũ mangĩ njugaga atĩrĩrĩ no nyende kũnyitithanĩria na maũndũ mangĩ bado ciugo ciaku cia mũico tukĩrĩkĩrĩria ciugo ciakwa cia mũico nĩ ngatho mũno makĩria kwĩ Ngai na kũrĩ we Njoroge wa Kimani nĩ ũndũ wa kũ-invite gũkũ ndirĩ ndoka koguo nĩ ndagoca Ngai nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ gwa Kameme na njoke njuge arĩa othe maratũthikĩrĩria nĩ thengiũ mũno na njoke njuge anake na airĩtu Gen Z metĩkĩre kũruta wĩra ona angĩkorwo kwanyu kwarĩ gũtongu ũcio ũmenye nĩ ũtonga wa baba wanyu na ndũngĩforce mũciari akũgaĩre we etha ciringi yaku ũtarathĩrwo nĩ mũndũ to ũrĩa rĩu Jacinta niĩ ndĩna ciringi yakwa na hatirĩ mũndũ ũranjathĩra. Thank you. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona nĩ ũndũ wa gũtũhe muonere waku wa maũndũ na mũtũrĩre waku nĩguo mũndũ ũngĩ athome naguo egacĩrithie. Mwiroreri wa Kameme TV hau niho tũgũtirĩra tabarĩra ya mathaga maitũ tuko wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na nĩ waiguĩra makĩria we wĩna kĩoneki gĩa kwambĩrĩria biacara ndũgeterere ũrĩkorwo na mamirioni ma mbeca ambia na kanyamũ kanini gethege rĩrĩ rĩngĩ ũrĩkora kĩrĩa wĩriragĩria nĩ gĩakinyanĩra. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani tũkũnyitanĩire na Jacinta kuma kũrĩa gwa Kemuma Engineering Systems Limited na nĩ wakĩiguĩra rũgano rwake rwaku naruo no tũrĩrũigua ũtukũ mwega. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Ucerete mutito-inĩ wa Mĩcoke gũkũ Nairobi ũtũngagwo nĩ rĩera rĩtheru nyoni cikĩina na ũhoreru wa mũrurumo wa maĩ ona gũtuĩka ti matheru nĩ ũthũkangia wa mũndũ tiga gĩko rũĩ-inĩ rũrũ mũtito ũyũ ũrĩa na hau kabere warĩ kĩara nĩ ũgacĩrĩte nĩ mĩtĩ nyeki na mĩmera ĩngĩ na gũtuĩka gĩtumĩro kĩa endwa hamwe na aikari a Nairobi magĩetha handũ ha kũhurũka na kũrikĩria meciria. It's very hot and we need a cool place to be. And with the sun, with the noises in the city, you need a quiet place to have personal time. Yeah, nature is good. I have a connection with Mother Earth and I feel like staying in a calm environment and having time for yourself in a very quiet and peaceful place is the best thing every person will wish for on earth. Namba nene nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũhĩmbĩria icera mũtitũ-inĩ ũyũ kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtĩ nĩ mĩrangi na ũngĩhũra ndurumeni irũngo-inĩ cia mĩrangi ũgacemania na marĩtwa mathiũrũrũkĩirio nĩ rũri rwa wendo. Naturally we are social beings and you can tell with the birds how they will walk together and all that. Also it's interesting that in Michuki Park you'll also find some inscriptions on bamboo trees of two people. They have written their names. There's a love heart there. Kwa mũhiano nĩ kĩrũngo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na marĩtwa ma Henry na Rael arĩa mekinyĩte gũkũ mwaka-inĩ wa 2020 nakĩo gĩkĩ kĩrĩ na rũri rwa wendo gatagatĩ ka Bruno na Joy. Brian Aminga ũrĩa nĩ mũtarani agĩtũgĩria ciĩko ici. It really tells that nature connects people, and it spices up
relationships and makes love more interesting. Mihito ege ya wendo ikiranirwo guku ni gatagati ka Vini na Aaron, Tabi na Kelly gatagati kangĩ. Tunza umwe wa aria maceraga guku akiuga ni undu atari eka no ni akinyereirie giko giki ni gia kumatia ndugu. I mean, you can come here for a picnic. Yeah, take a walk. If you're lovers, if it's a couple, it's different. Like, it makes your relationship stronger. Sijui kwa nini, but hivyo ndo kuko. Like, you connect with nature and your person. Tugacemania na Joan Kipto, muruto wa University wa Pioneer, uria ni mwendi wa maria maturigiceirie na akahithuria icera mitito-ini nire mateithagiriria na mwendo wake riria mahitania. In case of a couple that are trying to make up after issues, they can come. I think this has happened to me. I've also had the chance, the golden opportunity to iron things out with the other party, simply because here we get to experience nature and leave our internet, our Wi-Fi, and the tech world aside, and let's use now use the environment and nature to bring ourselves together. Tiga mandiko ma wendo aria matari na endwa matigaga ndumiriri na namba ciao cia thimu kugeria munyaka wao na oro irungo-ini ici aria manekanirira mihitwa ya wendo mangihitania ni kuronekana umwe wao no acoke na afute ritwa riake. Tiga endwa family mundu kiumbe na ikundi citiganite ni ciekinyagia guku. Something else that I've done is I've had a chance to bring my nieces and nephews to a park, because they don't have to fight over remote and all that, so we get to connect as a family in this kind of a setup. Mitito kuringana na ataramu ni kiguni kuri ugima mwega wa meciria makiria riri ministry ya ugima wa mwiri yonanitie makiria ma Kenya milioni 10 mari na mathina ma meciria. Nature actually one of the ways to put your mind put the thoughts, the stresses, the depression. One of the ways that one can heal from such is going to nature. Apart from other things like listening to music, other things as having a support system, nature plays a key role. Yeah, because look at this place. You can hear the wind, you can see the birds. When God created the universe, He created nature to serve man. It's not that we should be busy on screens, in isolation, in our houses. We need a place where there is good flow of oxygen, which is beneficial to the body, especially to the brain. Gucera guthaka na gwikuruhanagia na mitito ni guteithagiriria mundu guikara muturire muraihu gatagati ka moguni mangi. I actually love nature because you'll be having a good place to reason, to compose yourself. Yes, also it's a place to be creative. You know, sometimes you have ideas, or sometimes you're working on something and you're too busy and you don't even have that time to recharge. Yeah, and I believe that nature is a good place. You can come, you take a walk. It rejuvenates the energy. Yeah, and also while you walk, you listen to music, the wind. It's just nice. Yeah, and it's a good experience. Yeah. No thukagia wa maria maturigicire ugathingithia miturire ya mundu. There actually should be more green spaces, because people need that good environment, good atmosphere, and yeah, our city can be green if we invest in maybe having more green spaces, and actually it will even make working easier. Kameme TV tafarira ya maria maturigicire ngikuhe uhoro gitau wa Wanjiku. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily.
News that moves with you.